Are wakwa Kanyito na muzanganga. Ega ginya andũ amagũrũ nĩ mokaga kwara raidi there. Mabicanaga na andũ amaithikiri na mana nginya matinga. Must have been a very busy compound. Karakana. Nginya matinga. Nginya matinga mũndũ kama kũrũgamia itinga hau. Akĩrĩa ranji. Yes. Ndĩ ũkĩona ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũrũrũ. And taka ũndũ iraendelea wonu mũndũ and it made me wonder where are we headed. Yes. Akajira in the year 2017 niguo kwari githurano na githurano gitiguo na Jubilee gikatia kihota ikiwahota kije mwaka ucio ne uririkanaga wega muno tondu niguo ateire mbia ciake kwa Ngai. Yes, kwa Ngai ni yes, thinking ati ni kwake ni kwa Ngai, ni kwa Ngai tondu ngigitembia kwa Ngai tondu mbeca ni ciake tiari. Yes, ithiru kuona ati handu mugicamanagia nake ungikiuga ati wa munengerire kyao gukinyira riu ri ndigethomeye maundu makoraga andu ri kanitha uria athomaga ri they used to worship in a tent and they decided yes it is time handu ha kulis tent ri magure mugunda handu kieya yes gikorwo gigia ki ya kanitha a good step no nducio kiyukio wega muno muno ni ashirika and they decided it is time to go for it. Na riu maikira na area ria mari ri wega ni ma identify manyita meketia ma identify handu hega haria mangikatia mangikigura yes na luckily by the way they identified a quarter of an acre yes going for around 12 million yes milioni 10 na igiri quarter manyita na magikiambiriria gwika kindu gitagwo harambe weri we ni musirika na ni tondu tu Ngai no akimuteithĩtie ri aikorwo ari thiini wa front line witigirira ati kanitha no atuika ki warugama anyita and they started the harambes. Yes. No harambes cia makanitha ria igikagwo ciukaga na miaki gurubu Sunday school kiama gia atumia wino ri Sunday athuri na gugita atongoria na ateti gitiguo tondu maragura ki kia magura mugunda na mugunda ngimena nginya mwene mwene ukiuga riu ni kire ndirabatara ri wanigetha mukembiririe nginya gwaka ri ni munginengera kindu ta 3 quarter ri yes ni ona no njitikirie mwike atia mwambiririe gwaka tondu kanitha ni njui kanitha ndingika atia ndingitunya mundu yes and they raised 7 million yes in one of the harambes million mugwanja and mbeca icio igikio account ni yao ya mwene mugunda yes mwene mugunda akimera hatiri problem abere nyano mwakage inyueri wona no mwike atia mwakage anyita yes magambiriria gwika atia gwaka ni makwambia gwaka igore makiandikanira uria maririhaga ici ingi ni makwambia gwika atia gwaka kengwire ubururire kengwire mambiriria gwaka ri ndui na ene andu makona cia indo ri ndui kana andu makona maihite o hindi no athie kwenja mitaro ri ukaigua mundu ekatia oka ageka atia akarugamia mwako akarugamia mwako ena maratathi that's what happened yes o hindi no mambiriria gwaka ri gukigia naki mundu weyumiria auga atiriri haha muranga ni hau ni hakwa na hindi no stiari ona merwo mambiririe gwaka ri in fact ranjira ati ona ni mongereire milioni ingĩ 2 ko gikinya 9 yuka milioni 9 magetigia 3 matigetie milioni icio 3 na ni mambiririe gwika atia gwaka let me tell you the funniest thing yes ni ati hindi ria mwene mugunda yumiririe ri no wagiriire go confront mundu uraiga niwe mwene mugunda
ni uria uramenderia tondu ona mandari kirikitie kumenderia. Yes. Haya nigetha agiuke nake na maratathi make kanitha-ini ri no wagirwo gukora uria uramenderia ni chairman no aria mamuonete aria mokite nake na muguri na pastor na administration yake ya kanitha wanyita my friend ri agenirie muno ranjirie kanitha ucio no wathirire the church handu ha gukinyira kia the church disappeared na mimi ndimo kenda ne marite the church itself disappeared. Ora umira no mwele kia ndana confront one mwele ni ura kwa menderia asa la kanitha na ndirathi kumukora asa moni na handu batikwa ndamba acho ni andu ngai magathi kwa ngai kanitha githira acho ndaga bara andu acho ni andu wega kwa ngai tu athi kwa ngai acio kanitha gikatia ege kwiro korori okoragwo bururi uma ngai teithia ciana ciaku milioni kenda na rä må kä kä rwo pastor ndonekaga na ndokaga na harä a må rambä te hema atirä må kä thiä kå gutirä tondå rä ona mwamwetha we akauga akuga atä nä cira å cio arenda wambe å thire å yå mwai å ranjä rire nä o maunanire pastor the administration yes tä unanirwo mbeca icio inanirwo nä andå acio atatå pastor mwendia na mũgũri na no yu woka na kiria no yu woka kuga ati niwe uria ni gutumwa tumitwo cio riu no amenya muthako wari muthake kuma mbere ni chairman wa kanitha ni pastor ucia pastor ari ithano makiuna na inya mwendia na chairman wa kanitha atiriri tari uri gorie ri gorie kioria. Let me ask you a very simple question. Yes. Kanitha uri okoragwo ri gituge makanitha maria makona hema ri itiguo yes hema itiguo ungithie Sunday ukore hema yo hatiri ri ungika atia na ndire kindu kigiko no hema ungika atia itene kore woje hago ungika atia acio makorire atire hema gucoka mucie rukira kirageririe ni atiriri muthuri ucio muratha kwa ranjiririe atiriri mutungatiri ucio ri no amuonaga tete ndamuonaga no amuonaga yes no amuonaga endagia akendia hurusero akonduka handu hurusero nda negire nduka ya hurusero agitigala na kuhunjia yes riu akiga ki hurusero akiga hurusero koguo no amuonaga ranjiririe we ri matatu make manyuire mayo oi mwina kanitha na kanitha wanyu wambiriirie ta hau uguo ni kuga atiriri ni wonete o Kiambu no gakurania naguo riu hihi wi muthuri wa kanitha ucio exactly koguo ri wona pastor gigatundu ni o consult akaigua ati wewe umwe wa kanitha ucio koguo any development ni kwenda gutuika wi part and parcel yayo no kono othiaga kuhingura kanitha ri hemeo ukimikunja nigetha andu maingire ni ukuhura thimu haro uiwe pastor we ndareka atia ndaroya na aria angi we ndare matireka atia matiroya ukihurira mucirika uria ungi ukimuria wake mani we mukinyu nie ona toko tukwaragia na John ajira uma hau na kora ate hama gutire riu na niguo ngwenda kuhurira ngurie ka kurathi atia ona nie ndirari hau ndirakora no marima makora twenjire hema ugiga atia utapeli what do you do what do you do I'm telling you this is Kenya this is not abroad no this is Kenya I'm telling you watch